Aikari a wodi ya Kanjuĩrĩ kaunti ya Nyandarua makoretwo kwa ihinda magĩteta gũtiganĩrio kwa wodi ĩno guoka nĩ tabarĩra cia ũthii wa nambere. Na ũmũthĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma wadi ĩno nĩ kĩnyitanĩire na mũingĩ wa mwena ũyũ harĩ gũtetia thirikari ya gavana Kimemia, mũmbunge wao o ũndũ ũmwe na MCA wa itũra rĩrĩ, makiuga barabara cia mwena ũyũ nĩ kĩremithia kĩnene harĩ ũthii wa nambere, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ arĩmi mwena ũyũ. Tuoka tukimurika uhoro wa infrastructure nimo mabarabara maitu maria mathĩnĩtie arĩmi aitũ, ugakora thaa ici nĩ kũrĩme no gũtirĩ kĩndũ kĩngiumĩra. Ayuthi acio nĩkĩo nginya marerwo nĩ morĩire Nairobi, tondũ woka mũndũ wegũrĩire gakari gake gũtirĩ kũingĩrĩka. Twĩna bara itũraga ciĩragwo ũtukũ na mũthenya, tukerwo nĩ waziri wa Ngenya nĩ njake, maratwamũria mũno agatwĩra o barabara ihetwo mbia cigana ũna. Rĩu tũrenda kwĩra waziri wa Ngenya na mwana MCA Suleiman Kĩhĩka Kĩmani, mbia ici tutiracienda maratathi-inĩ, turacienda ciũke ground ithondeke mabarabara maitũ. Twĩna Njigaga road barabara ĩtũrĩte ĩgiĩte andũ, twĩna Fida road ciothe iria itigĩirwo county government. Budget-inĩ nĩ mũratuonia mwĩna mbia, no rĩu kĩũria gitũ nĩ kũria kana barabara icio mũraka mabuku-inĩ, turenda cikorwo ciĩ ground, tondũ irio citũ irathũkĩra mĩgũnda, karati, mboga, nyanya, gũtirĩ kĩndũ kĩraumĩra. Nginya thaa ici gũtirĩ kĩndũ kĩraumĩra tondũ bara citũ ona nĩ mĩgũnda, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuma kũrĩa riuma oke acigũre, ciothe irakorwo igĩthũkĩra kũu ũguo. Matongoretio nĩ Mwangi wa Gĩtarĩ, atongoria aya nĩ macakaĩte wagi wa thibitarĩ na ndawa, makiuga mũingĩ wa mwena ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ thabarĩ ndaya kwamũkĩra ũrigitani. Thibitarĩ iria twĩnacio citirĩ nginya ndawa, na wathi kũu oko tũrwarĩte nĩyo mũndũ akĩrwara mũrimũ wake, tũtingĩkĩrwara ũndũ ũmwe ithuothe. Ũkoraga ndawa iria ndaheo nĩcio waheo, okorwo nĩ Amoxicillin itirĩ ciaga, Panadol, Piriton, na rĩngĩ ona harĩa ũrwarĩte ndũraigua ruo ũkarigwo Panadol nĩ ciakĩ. So na gatambi kau karetwo Sunfly, andũ aitũ mena thĩna mũno Kanjuĩrĩ, barauma Kanjuĩrĩ magathi Gĩtare na Girigiri, na nĩ kũndũ kũnene mũno na marathi magũruta na ngari citingĩkĩingĩra nĩ bara. Na tũroria thirikari itũ ĩha nĩguo ĩhũrane na gatambi kau kana megwĩka atĩ tũtirĩ tũraigua response o yothe. Thĩna wa maĩ nĩ ũngĩ wa moritũ marĩa aikari aya makoretwo makĩhĩtũkĩra, rĩu atongoria aya makĩũria menjerwo marima ma maĩ matheru o ũndũ ũmwe na kuoywo kwa ndemu nĩguo kũhũrana na thĩna wa maĩ mwena ũyũ. Maĩ nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ, twerekeire Januari na wadi ya Kanjuĩrĩ ũngĩmĩrora mwena ũmwe ta na kũrĩa gwĩtagwo Kanjuĩrĩ center nĩ kũndũ gwĩ thĩna mũingĩ mũno na maĩ. Thaa ici na Kagũnda na Tumaini to gũtirĩ maĩ ona mamwe makorwo mekĩrĩtwo, no thĩinĩ wa thirikari ũrakora magĩtwĩra nĩ menjete mbũahũrũ. Tũrenda kũria no kaunti kĩhota gũkĩenja mbũahũrũ ihinda rĩu itigarĩte rĩ, ndemu iria twĩnacio nĩ itherio, tondũ wathi ta Kanjuĩrĩ last year nĩ gwatumũkire mĩrimũ ya korera, mĩkawa mĩingĩ ĩkĩhingwo, thĩna wĩ maĩ, kwaga maĩ tu. Tũrenda kũria atumia aitũ rĩ, amami aitũ na nĩ makũrire rĩu rĩ, magũkua mĩtũngi nginya rĩ, mbũahũrũ icio nĩ twenjerwo, nĩ tũrenda gũciona, ona twagwĩkĩrwo maĩ mũciĩ kwa mũciĩ nĩ ciũkĩo center hakohe maĩ matheru. Nĩ kumana na mathĩna maya atongoria aya maugĩte cigana nĩ cigana, makiuga rĩu nĩ mathugundĩte kwandĩkĩra marũa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na honge cia ũthuthuria nĩguo mamenye ũma wa ũrĩa kĩgĩna gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka. Twĩ gĩkundi nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩkĩra mũnene DPP Nuru Haji agĩũke akĩrore maũndũ ũrĩa maikarĩte tũkũrĩa, tondũ nĩ kũũru mũno na nĩ kũũru mũno, na rĩu muonete tũkinyĩte handũ ha gwĩka ũguo, nĩ mwĩtĩkie no mwĩtĩkie nĩ gũthũku makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.